Mieri itatu tu thutha wa mandagĩtarĩ na atungati a arwaru kũrũgamia mũgomo wao, rĩu ngwatanĩro cia aruti wĩra honge-inĩ cia ũrigiti nĩ ihete thirikari cia kaunti 40 mũkaana wa kũgoma thutha wa thikũ 14 angĩkorwo kaunti icio itigũkorwo irĩhĩte aruti wĩra ya mĩcara yao. Some counties have not paid salaries to the tune of 3 months. And these counties include Machakos, Meru, West Pokot, Kakamega, Nairobi, Embu, Samburu, Taita Taveta, Homa Bay, Kisii, Kisumu, Nyamira, Mombasa, Kajiado, Migori, Trans Nzoia, Vihiga na Bungoma. Oho ngwatanĩro ici irenda mbeca iria aruti wĩra aya marengagwo ta cia malon na sako itumwo kũrĩa kwagĩrĩirwo thutha wa kwĩrĩkana makoretwo makĩrengwo no ikaga kũrekererio, na oho maheo insurance ya kũrigitwo nĩguo onao makahota gwetha motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ. Ukata pesa ambayo inahusiana na NHF na hujapeleka, nikienda hospitali ninanyimwa kupewa huduma. Nikienda na mtoto wangu anaumwa ninanyimwa huduma kwa sababu hujalipa, lakini umesha kata kutoka kwa payslip yangu na mshahara wangu. Basi tunasema hizi deduction ambazo zimekatwa ni ukatili wa kisheria kama hazijalipo kwa mashirika ambayo yanahusiana. We want the medical insurance to be provided for healthcare workers to get the care that they need. That we want that the money that has been deducted in the payroll of the health workers to be remitted in the respective institutions. That's all. Ngwatanĩro ici ikĩrutĩra makaunti mũkana ũyũ wa kũgoma, nayo kanjũ ya magavana ĩkĩaria mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya Senate yorotete thirikari nene nĩ gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana kũhotomia motungata matiganĩte. Right now it's like we are begging, it's like we don't deserve, it's like a preserve of the national government and the National Assembly. We need that money to ensure that the economy and the counties are running well. So please take that up very, very seriously as a committee and give us our rightful share. Kũringana na magavana thirikari nene ĩrĩ na thirĩ wa thirikari cia kaunti wa mũigana wa ciringi bilioni 400. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Solidarity forever.